mau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege, na nĩgetha twarĩrĩrie tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njatha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari ci kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega. Guku guothe murona ni tukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Bwana wa Njohi, ni tondu wa kunyingiria mitambo-ini no ya Jambo Radio. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega na rathime aria othe tunyitanagira nao mari mwena-ini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai TV ona mitambo-ini yakwa ya YouTube. Tuhetwo kanya gaka na tugetikirika ni Jambo Radio na Ngai witu amarathime na meke wega. Ni gataru ga kumagaria ngumo ya Jesu Kristo na no gataru kamwe ta karia Petro etikiririe Mwathani witu Jesu Kristo aingire thiini wako nigetha thomithie kirindi nake ndatigirwo oro uguo moko matheri. Uguo ni wega kwamukira gataru gako uguo gatari no uguo kahana na twetikire Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Njitagwo Bishop John Githire wa Nding'uri na ngenagio ni Ngai ni tondu wa guthura na kunyamura na ndathurite no getha nyamukagirio maundu maria mega moiki. Athurite nigetha hunjie kiugo giake na njarie mugambo wake uria utari na uria hana ngimenyaga ndirariria thi iria yaregire murio Jesu Kristo. Rekei tuhoe turi mitambo-ini ya Jambo Radio na nigetha tuthii na mbere na rugendo rwitu rwa tumwo na twi thiini wa marua maria mandikirwo andu othe ni Petro. Tuigue riu chapter 2 nayo iratwira atia. Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru, ni ndagutia muno na ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku. Hinya waku ni muingi no torania waku ni muingi Ngai. Ndagutia muno we uyuritwo ni thayu uria tugayagira. Ni thengio ni thayu waku, ni thengio ni gikeno giaku, ni thengio ni hinya waku. Twi moko-ini maku Mwathani tumenyete thi no tutietura no ni twiriragirie gugaturania nawe miaka itari muthia.
twĩ gũkũ thĩ ĩno ya Ngai nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Twĩ gũkũ thĩ ĩno ya Ngai nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhotani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria na gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, na nĩkĩo ũrakuire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa matwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo twĩ gatarũ-inĩ gaka kao. Ngaria kĩrathimo kũrĩ wa Njohi, ngaria kĩrathimo kũrĩ Mr. Gitau, na arĩa angĩ othe makoragwo marĩ thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka, Amelia na Hilda na arĩa angĩ, na arĩa angĩ othe mathikagĩrĩria nĩ tondũ nĩ wĩra waku. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai me moko-inĩ maku. Ndakũhoya ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na ũtaũku wa kũrutana kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ndahitha arĩa othe marutaga wĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio moko-inĩ maku. Jehova, marĩithio matungate no mamenyerere. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo. Reke hinya na ũnene waku wonekane. Tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo, ĩtĩkĩra gũtuĩka wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩrĩra tha Mũrungu ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra tu gũtũnyita guoko arĩwe. Tũthomithie arĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩmenyaga thĩ ĩno Ngai wakwa mwathani wakwa ndĩakũiyũkirie. Waheanire ngerekano ya mũhuri wa mbeũ. Ũkĩheana ngerekano ya mwana wa mwene mũgũnda. Atĩ kĩrĩndĩ kĩa muona kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mũgũnda kĩoigire ũyũ nĩwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ na indo ici. Makĩmũcirĩra kũmwĩka ũũru. Nĩ ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũhonokanagia. Nĩ ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũiguanagĩra tha. Nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra athuri tha. Nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra atumia tha. Nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra anake na airĩtu tha. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho mũno Bwana wa Njohi nĩ gũkĩnyia Shine thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na gũkũ tũrĩ studio citũ ciĩna ũrugarĩ gũkũ kũrathondekwo kũnyinyi, na no tũgũgĩthiĩ wega ũrĩa Ngai agĩathanĩte. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV na arĩa marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ihinda rĩrĩ tũkoragwo tũhetwo nĩ Jambo Radio Network kuma bũrũri wa Amerika. Na notha cia Ngai ti hinya witũ kana ũgĩ witũ. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũma twambararĩrie Ngai na tũgoce Ngai mũno. Na ngakena nĩ inyuĩ ona inyuĩ mũnyitagĩrĩra mwena wa YouTube, mwena wa TV, nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe tondũ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo. Nĩ njũĩ mũrĩ mabũrũri matiganĩte, nĩ kũrĩ andũ me Qatar, kũrĩ andũ me Spain, kũrĩ andũ me USA, kũrĩ andũ me Germany, kũrĩ andũ ndĩ nao marĩ Israel, kũrĩ andũ me Saudi Arabia, kũrĩ andũ me gũkũ Bahrain. Inyuothe o harĩa mũndũ arĩ aigua iganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Na ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũigue tũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Nĩ tũthiĩte wega rũgendo-inĩ rwatũmwo, na ndakwĩrire nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro. Na ũmũthĩ nĩguo tũraingĩra thĩinĩ wa Petro wa mbere 2 kwambĩrĩria 1. Roho wa Ngai arokorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai arokorwo arĩ thĩinĩ wa studio ĩno, na hinya no tugi wa Ngai na presence ya Ngai itwarane hamwe na ithuĩ. Na o harĩa ũrĩ, o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, kana nĩ mwena wa YouTube, o harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, kana nĩ mwena wa radio, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na gũtoranĩrie nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩrĩa mohetwo kuohorwo, nĩ ihinda rĩrĩa maranyamarĩka kũnyamarũrwo, ona no ihinda rĩrĩa arwaru kũhona na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa Petero wa mbere, 1 Peter chapter 2. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Hakĩrĩ ũguo rĩ, eheriai waganu wothe,
na wara wothe na uhinga na ruitho na gucambania o guothe na mutuike o tukenge mwiriragirie iria riria ria kiroho o riria ritheru nigetha mukurakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ mwathani nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wa kweheria waganu. Kaingĩ na kaingĩ waganu ndũkoragwo ũkonfirmĩtwo, ona igoti-inĩ ndũtuagĩrwo ũtambĩte gũthuthurio no menyeke kana ũndũ ũcio nĩguo. No waganu wa kĩroho ũtuagwo na ũgatuĩka ũguo nĩguo na nĩguo. Tareke tweherie meciria mathũku thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, na tweherie waganu o wothe. Waganu ũtaragwo nĩ ũmaraya, waganu ũtaragwo nĩ ũtharia, waganu ũtaragwo nĩ kũragana, no nĩ kũrĩ waganu ngwenda kwaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ, wa kũnyarara tu mũndũ wa muona, kũmena tu mũndũ na maitho, ũkamũigĩrĩra iyenyo ũtoĩ, ũkaria maũndũ ũtarĩ na ũma wamo, waganu wa kũmena mũndũ o ũguo wa muona. Nĩ kũrĩ waganu ũrahĩtio nĩ rũrĩmĩ, atĩ rũrĩmĩ ngoro yakwa ndiendete mũndũ fulani, na Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ wendo, Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtugi, Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtana, Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, wĩ waganu-inĩ ũrĩkũ we? Wĩ mehia-inĩ marĩkũ we? Wĩ ũtugi-inĩ ũrĩkũ wa Ngai witũ? Ta wĩcirie ũhoro wa wara, ũrĩa wendaga gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake na njĩra ya wara, ũrĩa wendaga gũtunya mũndũ hinya wake na njĩra ya wara. Maũndũ maya ma wara mekuo makanitha-inĩ, mena athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ makanitha-inĩ, makaingĩria maũndũ ma wara matongoretio nĩ ithe wao ũhinga, nigetha mang'aũranie na mang'ũrie wĩra wa Mwathani. No ũcio nĩ ũtaragwo ta ũtarĩ waganu, ũcio ũgatarwo tarĩ ũũgĩ, no ti ũũgĩ. Wara ti ũũgĩ. Wara wa gwĩciria ũrĩa ũngĩbutithia mũndũ wĩra ũmweherie handũ nigetha ũkorwo ũgĩikarĩra gĩtĩ kĩu, ũcio rĩ ti ũũgĩ, nĩ wara. Tareke hutie hanini ũhoro wa ũhinga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ rĩarĩtie mũno mũno ũhoro wa ũhinga, na nĩ ndĩmũthomithĩtie ibuku rĩu maita mehinga matatũ kana mana, na mũno mũno matatũ, hihi mũgendi wa kana. Ta wĩcirie ũhoro wa ũhinga, na wĩcirie ũhoro wa Mathayo 23 laini ya 17 oko ndirahĩtia, atĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ afarisai hinga ici, inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa matuagĩra andũ cira, mehia maingĩ mao makoragwo maigana ngamĩra, mehia maingĩ mao me thĩinĩ wa nda ciao na me thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao, no makeraga mawĩhia maya magathura rumuru, no mehia marĩa manene me nda-inĩ ciao. Makuithagia andũ mĩrigo mĩritũ ya igenyo na maũndũ mangĩ, no mehia marĩa manene marĩ thĩinĩ wao. Jesũ akĩaria ũhoro wa ũhinga, no ũhinga akĩũringithania na ndawa ya kũimbia mĩgate. Njaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, njaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. No nĩ ngũkũririkania ũhoro wa ũhinga na ũhoro wa wara, ndũgakorwo wĩ thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko mararia ũhoro wa rũitho,
na maandiko magathi na mbere makari uhoro wa gucambania o guothe ni ucangagira muro ithe wanyu agicambio kana mwore wa ithe wanyu agicambio arahukai kanitha wa Ngai arahukai ariu na ithe witu mumenye tu ihinda-ini ria andu kwihunia na igenyo cianyu tu ihinda-ini ria andu gwitongia na ndeto cianyu tu ihinda-ini ria andu gwaka manyumba na gukoroga makoroba na ndeto ciaku mundu gwitwo Danieli akiuga thiini wa Danieli 12 ate matuko ma kurigiriria umenyi ni ukongerereka nake Isaya gitaura haro cio akiuga umenyi ucio wanyu noguo kamung'auranagia na noguo kamuninaga na mukaninanaga inyuĩ ene o hamwe na ciana cianyu. Luka nake akiaria ndu akiuga muthuri ni agakorwo na aria 5 na 3 ni magakararia ri na ri makararia 3 ngararia ciekuo ni cio andu marehunia nacio ruthuru ruria rwikuo thiini wa families ni ru andu mareyethera gia kuria na gia kunyua nario naruo mwathani arotuiguirira tha tondu tu ihinda-ini ria ruitho tu ihinda-ini ria gucambania o guothe gutiri mundu taracambio na gutiri mundu taracambio ri ungi no Ngai ni ahonokie kanitha wake mahinda maya tondu tu mahinda-ini mogwati ni kuri andu maratungata mehithite tondu ni kuri uria marenda utungata-ini ni kuri andu maratungata ni tondu wa wendo. Riboti ino yatwarirwo murwa ithe witu Paulo thiini na gitwarirwo riboti ino ohetwo akirwo murwa ithe witu Paulo kanitha-ini kuri urahunjagia Korinitho na makanitha maria mangi ma Efeso ri ahunjia aria mekuo marahunjia makiguthaga githuri makiuga ni urekire wega ni kuohwo ni uragiragia mahunjie ati maturitio kombo-ini na makoiga ni wega ni tondu Hamani ni arohirwo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Aria angi nao ri kuri urekaga crusade magomano-ini ma njira na iharo-ini no kuo mathiete makoiga riu ni ithuĩ turahunjia ithenya-ini ria Paulo na makoiga maundu maingi muno maku na magakwaririra muno. No ririkane hindi ino Paulo ekorokoro-ini gwakoretwo kwagia na njatukano gatagati-ini gake na mundu ugwitwo Baranaba ni tondu wa mundu wetagwo Johana Mariko. Tondu Johana Mariko ari mundu ari mutongu muno na niendaga kumenyeka niwe ura support huduma ya mundu ugwitwo Paulo. No Paulo akiaga kuinamirira utonga wa Johana Mariko naga kuinamirira utonga wa Johana Mariko Baranaba akiuma Johana Mariko thutha. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu arotuhe ugi mahinda maya ariu na ari ithe witu twita ukona twimenye na tumenye wiro ria tuhetwo ni Ngai uri ohana na uri otari umenye urigiceirio ni Johana Mariko aigana mena utonga munene ona angi mangihota kugura kigongona kiu giaku na gituike kiao tondu mena utonga munene. Taririkana ni nguthomithitie uhoro wa Tiriri bururi 17 uhoro wa mundu umwe weturitie bururi wa irima nyingi wetagwo Mika. Mika ni athire na akiia mbeca cia nyina ciringi 1,100 thiini wa Judges chapter number 17 agithia akiia ciringi 1,100 cia nyina ona ke nyina akirio gitonga mbeca ta icio angikorwo igite nyumba ri fegi tugikiuga igite cigana nyina wa Mika. No riri nyina wa Mika akiinuka agikora mbeca ciake ni cieheretio akiruma na irumi njuru muno iria tumia manaruma ciana iria tumia manaruma thuri kana iria ciana ruma no thiini wa family. Kiugo kia Ngai kiugaga Mika athikiriirie. Mika agithikiriria akiigua nyina ni aruma na irumi njuru muno. No thutha wa guikara ihinda ritari iraihu Mika atahuthirite fedha iyo kiugo kia Ngai kiugaga agithie kwi nyina akimwira mamu mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ni nie ndacio ukiruma na irumi njuru muno ni nie ndacioire o rurimi ruria rwarumanite no ruo rwarathimire rukiuga mwana wakwa urorathimwo ni Jehova. Na nyina wa Mika akihokera Mika fedha iyo. Utiganu wa fedha iyo ya kirathimo kuma kuri nyina wira uria Mika athire kuruta wira wa kugura athinjiri Ngai akigura athinjiri Ngai a uthinjiri uria wa ma nigetha mamuina magirira na mamuhoyagire egwake micii. Na ndana mwiro ngikaigua muthamaki ni akakigongana gwake mucii arenda kugura uthinjiri uria wa ma na ni muonete maundu macio makihanika.
no tutiendagwo twarie na tutiendagwo tuge no tutingigukwo uria kigo kia Ngai kihana na uria turataukwo na uria kigo kia Ngai gitarie. Mika ni akiguraga thinjiri Ngai magathia akurutira magongona gwake torio no muthio kureko torio no muthio wira urarutwo no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu andu aria mamuritwo matigurikaga andu aria mamuritwo matikugurwo ni Mika ahoi mihianano tutikuheo migunda nigetha tuinamirire andu aria mari hinya tutikwambararia andu aria mari igweta tukwambararia Ngai uria we Ngai utari hindi acenjagia na akagaruruka na nikio gicabanio nikionekaga na ruitho ni ruonekaga na wara wothe ni wonekaga no hingo koneka wira-ini wa Ngai ni kuri andu mena hinya muingi mangikuguraniria hamwe na nyumba yaku na kigongona giaku na nginya kateni ciothe cia kanitha no ni ngugoca Ngai uyu ndukainamirire mundu wa githemba giki inamirira Ngai uria we Ngai utacenjagia na utagarurukaga ndukamakenia andu aria maragucambia ndukamakionia andu aria mari na ruitho iguru riaku ndukamakionia andu aria othe mari na wara tondu Paulo arera tuli rugendo-ini rwa tumuthini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Paulo arera andu marua maya mandikirwo andu othe aramere eheriai waganu wothe eheriai wara wothe eheriai uhinga wothe eheriai ruitho Bwana asifiwe sana na mweherie gucambania guothe Mwathani Ngai witu aronjiguirira tha na kuiguirira tha mundu na mwari wa ithe witu riri ti ihinda ria compromise na riri ti ihinda ria gwitigira kirindi riri ti ihinda ria kuga andu maroiga ati areki andu moigi uria mekuga riri ti ihinda ria kurania kwiranirwo ati areki kwirana uria gukwiranwo no ni ihinda ria kumenya ngwataniro yaku na Ngai ihana atia ni ihinda ria kumenya utugi waku na Ngai uhana atia no twike otaga kenge na nikio twathomire thiini wa Isaia 66 muthenya wa Sunday kuria jetha-ini gakenge gakuagwo na ngoi na gakaigwa kaiganire ngoi-ini iyo gakenge kainainagerio ciero-ini cia nyina niguo kiugo kia Ngai giatwirire gagacugacugirio ciero-ini to ni gakuwe na ni kagitire ona ithuĩ turi agitire ni ngoi ohonokio tiga kumaka twi maguru-ini ma Jesu Kristo agitucugacugia tondu wotugi na wega wa Ngai uria Ngai witu atuhete Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ithe witu uguo undu uria ingikwira ni weheria waganu wothe uria wi meciria-ini maku urenda kunjira ndumenyaga ukiagana urenda kunjira ndumenyaga ugika uru urenda kunjira ndumenyaga ugicambania urenda kunjira ndumenyaga riria wi ruitho-ini urenda kunjira ndumenyaga riria wi wara-ini na riria uri uhinga-ini urenda kunjira ndumenyaga ni umenyaga tondu ni urutitwo kiugo na riria mutoiri mutioragio no riu tondu mumenyete ni gwathwo mugwathwo ariu na ari aithe witu mandiko makoiga tutwike o tukenge twiriragirie iria riria ria kiroho iria riri ria kiroho rikumaku Bwana asifiwe sana twathomire uhoro wa nyondo cia kigongona Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuiguirira tha iria riri ria kiroho ri kuma kiugo-ini kia Ngai ri kuma uthinjiri-ini uria guo ri kuma uthinjiri-ini utatukanite utaragira miaki ya kungi mabururi manja kana bururi-ini wa Kenya utarainamirira mbeca cia thi cia nanja utarainamirira utonga wa na mabururi ma nanja kana bururi-ini wa Kenya ukainamirira o Ngai uria we Ngai utacenjagia na utagarurukaga iria riri ni tukurinyua na ni ria kiroho na iria riri ria kiroho twarinyua rikuite ki ni ngwendaga gukugwetera o indo ithatu tu iria ria kiroho rikuite mwana riria kuo ngari iria riu ria nyina ni gutwikaga mwana ngionga wega mieri 6 ni rikoragwo ri very healthy no riu ciana cia riu ni tondu wa ciari kuhanga na ni tondu wa kuingira macuma-ini niguo njigua wa Njohi agitwira ni kuingira macuma-ini ciriaga na ciumia 2 ciana cia riu na ciumia 2 na kana ciumia 3 no kaigwa nyina akiruta wira wakwa ndiramutheire marenge ararire no ni kumenya ni urimaga ro mutigeri waga kuria irenge egwika atia Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha iria riri ria kiroho ni riri na hinya wario healthy ni riri hinya wario ni riri uhoti wario na iria riri ria kiroho ri kuringana hihi ndiui muno no andu aria mathomeire wira wa nurse niguo mwitaga nathi na ndagitari
Ngwiciria no mundare hau tondu ni njui tukiaragia na inyui aria me mathibitari-ini munjire atiriri gutwikaga ni ati ongirikaga okay mwena-ini wa health rikiri riega iria riri ria muciari mwana akirihuthira ni hau ha health ni njui no gutwikaga ngionga mieri 6 anga nikiekaga anga ndikimenyaga we no hari okaundu keho na kuri na tumaundu turia mukioi mungituthomithia ona ko ni mitandao-ini na Ngai no igututeithia no ni tareke njarie kuringana na kiugo kia Ngai itekuma nja ya kiugo kia Ngai uhoro wa iria riri ria kiroho ni riri no hotani wario ni riri na hinya wario na ni riri na uge wario mwana wongete wega ni ari uge wa mwanya mwana wongete wega iria riri ria kiroho ni ari umenyo wa mwanya mwana onyuite iria riri wega mwana wongete nyondo cia kigongona wega uria Isaia 66 yatwirire mwana uyu uri Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha ni akoragwo na gukiririria na ni atoragia wathe wa mithemba mingi iria riri onyuite ni ririku ni kuri twanyuire maria ma diviners tutekumenya ni kuri twanyuire maria ma gonaraguri tutekumenya ni kuri twanyuithirio maria ma mihirega tutekumenya no muthi ni ngwenda tunyue iria ria kiroho mwathani arogocwo na iria riri ria kiroho ni riria rirataririo rirerwo ati ni itheru mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku na ni kuri ciana iregaga nyondo tarudi nguri uyu wakwa aregire nyondo na mieri 3 na tikuga nyina ari na HIV ari muhonu ndari murwaru hado augire 3 good months akirega na akirega pio nari mwanya ona ti mieri 3 ogire mweri na nuthu ni ndiciragie ni nyina orarega mwana onge ndarugamaga na kiboko akirega na akirega na akirega ona muthi ndari acoka kuonga ringi riu ni ria kimundu iria ria kiroho na rio ri ni turabatarania kumenya ni iria ria muthemba uriku tondu iria ria kiroho rirerwo ni ritheru iria riria oronga kigongona-ini kiria Ngai akuhete ni ritheru iria riria oronga kigongona-ini kia Ngai ni ritheru mwathani arogocwo na rotuiguirira tha Ngai witu ni mwihokeku na twaririe uhoro wa gucugacugio thiini wa ibuku ria Isaia 66 na riu umuthi turerwo uhoro wa nigetha mukurakũragio nirio mugakihonokio uguo iria ria kiroho nirirakuria na nirirahonokia Bwana asifiwe sana iria ria kiroho nirirahonokia mwathani arogocwo na nirirakuria ndi tondu iria riri ni itheru ndio yewe nyuite iria ririku ndio yewe nyuite kana nyuite kanitha kwanyu ri iria riria munyuana ririku ni ria gucambania kanitha kwanyu ri iria riria munyuite ni ria kuragana kuragira andu kigongona-ini iria riria munyuite kigongona-ini kwanyu ri ni ria gucambania iria riria munyuite kigongona-ini kwanyu ri ni ria uiru kana ni ria kwenda onene ni ukwendwo menye iria riria ri kigongona-ini kienyu tari iria riria ri kigongona-ini giki gia Theophilus Church ni kiugo kia Ngai na guikara ndi guthoma kiugo kia Ngai na ni ndimwiraga ndire haha guthomithie ndi haha tuthome nawe withomere na ni ndithomere turania atiriri tukugerera njira iriku Ngai witu arotuteithia iria riri ria kiroho ri twerwo ni ritheru na twerwo ni rikurakũragia na ni rihonokanagia Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tathikiriria wira-ini ya gatatu roiga atiriri ati mungikorwo ni mucamite mukona ati mwathani ni mutugi mwacama iria riri ni mukuona utugi wa Ngai na ni mukumenya mwathani ni mutugi mwathani Ngai witu arogocwo muno utugi wa Ngai umite hari iria-ini riri ria kiroho utheru wa Ngai umite hari iria-ini riri ria kiroho tondu ciana iria inyuite iria riri ria kiroho ciithomeire kiugo kia Ngai citĩte maathani ma Ngai nĩ ikũrakũrĩtio na ikaheo utugi mwega na utugi munene kũrĩ Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana mwathani ni mutugi utugi uyu ni uriku Ngai aratutuga naguo
aratuga o andu aria manyuite iria riri ria kiroho, andu aria mahonoketio. Tareke ngwire gutiri mundu wina uira wa honokio waku. Uira wa honokio waku niwe winaguo. Ngwataniro yaku na Jesu Kristo na ndiri thiini wa kanitha waku. Ngwataniro yakwa na muriithi wa riithi i thiini wa ngoro-ini ino yakwa. Nie njui ngwataniro yakwa na Ngai uri hana. Na riu ihoya riria ndirahoya ni Ngai ndakana kuime muoyo wi. Ni Ngai ndakana nyume muoyo. Tondu kiria kirageria guthukio kia ngwataniro ya mundu na Ngai. Nigetha mundu athorojane akoranwo na Ngai miaka itari muthia. Tondu Saitani ni ehitite. Saitani ni arugamite na Saitani ndeguka gwaku na hea. Eguka na gitambaya gikunikite nginya haha uguo na riki kiandikitwo ritwa ria kanitha wanyu. Eguka nginya na thuti na tai. Nigetha thukie ngoro yaku na thukie kirira kiria uwi. Saitani eno yoka kuhoya kigongona-ini kwanyu kuhoya kiriraga. No ngikorwo ni unyuite iria ria kiroho, Ngai ni akuhete roho wa gukurana. Tondu ni ukurite meciria na ni ugimarite ngoro na ni umenyete mutuganire wa Ngai hari andu aria manyuite iria ria kiroho uri ohana na uri otari. Uguo turi mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu amurathime muno muno. Turi rugendo-ini rwa tumwo na turi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na channel yakwa ya YouTube. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na mutoranirie. Riu twira-ini ya kana Maandiko matheru ma Ngai makoiga atiriri rugendo-ini rwa tumwo mitambo-ini ya Jambo Radio. Ukani kuriwe o uria uri ihiga ri muoyo na rio ni kuregwo riregetwo ni andu, no hari Ngai ni rithure na rigatuo ria goro. Ino raini ni yaku, neno raini ni yakwa, na ni ngwiraga kaingi ndukanende kwendwo ni andu, ndukanende kuinamirira andu, enda kwendwo ni Ngai. Na nikio Maandiko maratwira ukani kuriwe uyu niwe ihiga riria ri muoyo na ihiga riria ni kuregwo riregetwo. Na twathoma hakia no tukuigwa ni ihiga riria riaregirwo ni aki nirio riatwikire inene ria koine. Ihiga riria ni kuregwo riregetwo ni andu, no ihiga riria na riaregwo ni andu ri kiugo kia Ngai kiroiga ni rithure na rigatuo ria goro. Ndukende kwendwo ni andu, enda kwendwo ni Ngai. Nie ndi ihiga rithure, wewe ihiga rithure. Ona waregwo ni andu, ona wokirirwo ni andu, ona makumena, ona makwarira muthenya na utuku, ona makwarira kuri utheri na kuri nduma, tiga kumaka. We ihiga ria kuregwo ni andu, nduri ihiga ria kuyukio ni andu, tondu andu matiendete Ngai. Nduri ihiga ria kuyukio ni muhuro wa riua, tondu guku muhuro wa riua ihiga riria ria harurukirio kuma giti-ini gya thamaki riuke ri momore na ria kure mwako wothe wa Saitani na ria kure mwako wothe wa Damathia. Ihiga riu riaregirwo ni aki nirio Jesu Kristo, ritieyukirio na ritiamukirirwo. No nikiorerwo uka kuriwe uri uri ihiga ri muoyo. Mwathani arogocwo. Nario ni kuregwo riregetwo ni andu, no hari Ngai ni rithure na rigatuo ria goro. Ungimenya hari Ngai wi muthure no gatuo wa goro, tiga kumakio ni uria andu maroiga, tiga kumakio ni uria andu marakwaririra, tiga kumakio ni uria andu maroiga, makio ni uria Ngai witu mwitanitio nake. Mwathani arogocwo. Ndukanende kwendwo ni andu wi wira-ini wa Ngai, enda kwendwo ni iguru uri wira-ini wa Ngai. Ndukanende gutuo wi wa bata wira-ini wa Ngai, enda gutuo wi wa goro uthamaki-ini wa Ngai. Tondu watuo wi wa bata gatagati-ini ka thi kana gatagati-ini ka andu ni gu compromise o compromise na thi. Ngai wi waroturirikana na Ngai wi warotuiguirira tha. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi turi mitambo-ini ya Jambo Radio. Wi mutungatiri, wi mutongorio wothe wa kiungano, menya ni utuitwo ihiga ria goro, tiga gwitigira kirindi, tiga kumakio ni andu. Kirindi ugithurwo kirindi gitiariho, ukiamurwo ni Ngai na gutwara weru-ini kirindi gitiariho, riria tonaga gya kuria na gya kunywa gitiariho. Riu ugite na tumatunda twiri, karaji na kahwa-ini, ka rucini na karaji na kahwa-ini, tumatunda tutatu twa kuria.
nikio rona gya guikirio mahiga ngai uyu ni ngai na ni ngai utacenjagia na ni ngai utagarurukaga menya wi itunda ria goro menya wi kindu kia goro menya wi ihiga ria goro na ni guthurwo thuritwo no gatuo wa goro tiga gwitigira kanitha ucio kwandikite tiga gwitigira andu acio reithagia tiga gwitigira andu aria mari online maguthikagiria kana aria mataguthikagiria menya ni gwitwo wititwo Jerusalemu njeru ni gwitwo wititwo iguru na wi ihiga ria goro no ukorwo tari wa goro maitho-ini ma kirindi no ukorwo tari wa goro maitho-ini ma thuri na atumia na anake na iritu na ciana no iguru ni riahitukirie na rigikwamura no gituo wa goro no nducio kiheanirwo iguru uria kigo kia ngai kiroiga thiini wa James 1:17 gutiri undu mundu angigira na gwa tahereirwo iguru undu uria urona angikahereirwo iguru undu ucio urona ugika we onawe ohereirwo iguru ona uri wa gutwika mukorata kiria getagwo baraba roho wa uici ni kugairwo ni mwene guo ngai witu ni mwihokeku na kirinde gigitia muragani kirinde gigitia murogi kirinde gigitia muici gikiuga kiohorerwo baraba no kioherwo muro wa ngai uguo niguo kirinde gitarie ngai witu ni mwihokeku ngai witu ekundeithagia uhoro wa nyamu ya gicango iria yahicirio ni mutha weru-ini ni uwi Israeli riari kigeranio-ini ni kuri na kigeranio giguka thiini wa thi na aria mekuhituka ni andu anyinyi muno aria mekuhitukwo na kanitha-ini ni andu anyinyi muno tondu ni hindi ngano ikiritwo gitaruru na ni guthunguthia rathunguthio toria Jesu Kristo rire Simeon Peter Simeoni Saitani ni ahoire ngoro cia nyurutha nigetha ithunguthio na toria ngano ipepetagwo uguo gitaruru-ini uguo no uguo nginya witikio wanyu kuinainio mutikareke witikio wanyu inainio ni mundu mutikareke witikio wanyu inainio ni kirindi mutikareke witikio wanyu inainio ni andu kana ni gikundi fulani tondu utwitwo ihiga ria goro na hari ukurire na iria ririo nyuite ni ria goro muno na ni ihiga ni iria itheru mwathani arogocwo muno ngai witu aroguteithia no gie no tauku menya wi mutungatiri wi ihiga rithure wi ihiga ria muritwo na wamurirwo kigongona-ini kina nyondo cia ngai na kina iria ria ngai na ni iria itheru na ni iria rina uhotani ni iria rina kuohora ni iria rina gukura kuria ni iria rina uhonokio na nikio tuhonoketio muthenya wa umuthi mwathani ngai witu arotuiguirira tha tathikiriria uigue inyue kanitha inyue andu othe muthikiririe raini ya gatano na muigue na haha ndariria tungatiri no hari ngai ni rithure na rigatuo ria goro menya wi muthure no gatuo ihiga ria goro tathikiriria uigue raini ya gatano na inyue ri ta muri mahiga mari muoyo ikaragai mugiakagwo nyumba ya kiroho o nginya mutwike thiritu theru ya athinjiri ngai. Bwana asifiwe sana. Haha ungicoka na thutha thiini wa ibuku ria Hibrania, thiini wa ibuku ria Thaburi, thiini wa ibuku ria Isaia, thiini wa ibuku ria Tumuo ni Petro, na thiini wa ibuku ria Efeso ni ritariirie wega muno uhoro wa riithi na thinjiri ngai. Macio ni mabuku maria maritie muno uhoro wa thinjiri. Ati na inyuĩ ri ta muri mahiga mari muoyo ikaragai mugiakagwo nyumba ya kiroho. Rekei ndimwake nyumba cia kiroho andu a ngai. Njitikiria tu gwake. Rucini tuthomire thiini wa Jeremia 51 na tuingira haria thiini wa kamaraini ka 15 ati we ni we ithano ria wira wa Jehova na witikire kunorwo na witikire kunore kana ndukanetue wi mugi wira-ini uyu ndukanetue wi njuhiga wira-ini uyu ndukanetue we ni we ukuhiririe ngai muno gukira githiri uyu wa nding'uri ndikanetue nie njaragia na Jesu turoranite uyu mwathani arogocwo ni gwakwo turakwo na turakwo miako ya kiroho turakwo micie ya kiroho turakwo nyumba cia kiroho ni nginya tutwike athirito theru thirito njega ya thinjiri ngai ni mutwikite athirito ya thinjiri ngai na nikio mutiraguoyoha nikio mutirainaina tondu muthinjiri ngai ti wako inaina muthinjiri ngai ti wako inaina ta wicirie uhoro wa thinjiri ngai uria warekereirio moko-ini ma Samueli mwathani arogocwo
ta wĩcirie ũhoro wa ũrĩithi ũrĩa wekĩrirwo moko-inĩ ma Jeremia, ta wĩcirie ũrĩa gianĩte na kĩrĩndĩ, ta wĩcirie ũhoro wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wekĩrirwo moko-inĩ ma Isaia, ta wĩcirie ũhoro wa Ezekieli, anabii a Ngai arĩa nene, athĩnjĩri Ngai arĩa nene, uthome ng'endo ciao, ũigue mĩako ĩrĩa makaga andũ, no ũigue mĩako ĩrĩa makagwo, mbara iria matũngagio, ũru ũrĩa mageragĩra thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Ta nĩnyonaga haha Samueli aririe akiuga nĩ mũrĩ muona njũkĩte kwanyu Aisiraeli aya, ngamũthiĩ na njĩra ya wara ngamũhenia nĩgetha ndĩmũtunye indo cianyu. Nyonaga tarĩ kĩgenyo igĩrĩirwo, ndĩciragia ndĩthĩ yakwa ũguo, ngona ka mũndũ ũyũ kwĩ hĩndĩ agereirio ruo-inĩ nĩ kanitha, ka kwĩ hĩndĩ agereirio ruo-inĩ nĩ Isiraeli, ka kwĩ hĩndĩ agereirio thĩna-inĩ. No ririkane Samueli ndahanaga ta ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka na maĩ matheri ũthambie kĩgongona kĩa Ngai uge atĩ ndũkũhotha na ndũkũruta sadaka, ĩgũkorwo arĩ mbara. Tũyũ ũthambie kanitha no hothe. No Samueli nĩ arekagĩrĩria Isiraeli rĩgathiĩ rĩgataha maĩ rũĩ, rĩgoka rĩgathambia kĩgongona kĩa Ngai, na igongona rĩu rĩa mũndũ toima na ndũrũme, rĩa mũndũ toima na ng'ondu ya kũruta igongona, agatũma rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo akinywo handũ akamoria nĩ mũrĩ muona njũkĩte kwanyu na njĩra ya wara, ngamũhenia nĩgetha ndĩmũtunye indo cianyu. Ngona no harĩ tũmĩario twathiĩte hau ũguo. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake, thiĩ na mbere wĩ mũtungatĩri gwa andũ aya mĩako ya kĩroho, thiĩ na mbere na kũmerĩra njĩra ya igũrũ. No ũmenye ũkĩmakaga mĩako mĩega, o ũrĩa ũramaka mĩako mĩega ĩkarũgama na ĩkagema ũthiũ-inĩ wa Ngai, noguo nawe ũrahakwo ndoro. Ĩtĩkĩra ũhakwo ndoro ĩno, ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ maĩ-inĩ ma sewage, ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ maĩ-inĩ ma ndoro na maĩ-inĩ ma gĩko, tondũ we muoroto waku ti kũrĩa na kũnyua na ti kwĩhumba ũrĩa andũ athĩ maneciria. Muoroto waku nĩ ũkona Ngai na ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno gũtirĩ mbeca tũtanyitĩte na moko maya, thĩno gũtirĩ ngari tũtatwarithĩtie na moko maya, gũtirĩ nyũmba tũtaikarĩte, ona mũticiũĩ, ona iria mũgwetaga no tũhũ, mũticiũĩ, andũ a Ngai mũticiũĩ, gũtirĩ mĩgũnda mũĩ itũ, gũtirĩ motonga mũĩ maitũ. No kwĩrirĩria gwitũ kũnene nĩ kwĩrirĩria ũthamaki wa Ngai, tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtirĩ haha nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no ndĩ haha nĩgetha gwake mwako wa kĩroho, tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia kũrĩa matu-inĩ tũgĩtũrania na Jesũ. No coke ũingĩrio thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai, ngũingĩrie thiritũ-inĩ ya ũrĩithi, na ti thiritũ-inĩ ya gĩkeno, nĩ thiritũ-inĩ ya ruo, nĩ thiritũ-inĩ ya gũcambio, nĩ thiritũ-inĩ ya gũkĩrĩrwo, nĩ thiritũ-inĩ ya kuorotwo, nĩ thiritũ-inĩ ya kũmenwo nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yaku kĩũmbe, magakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ nĩgetha maikarĩre itĩ. No Ngai ũyũ tondũ nĩ atũmĩte gwake mwako mwega wa nyũmba ya kĩroho, wa nyũmba ĩna ũiguano, Ngai ũyũ agagwaka mwako mwega onake agakũrũgamia wega nawe ũgetindia wega. Mwathani arogocwo mũno. Ikaragai mũgĩakagwo, ĩtĩkĩrai gwakwo, ĩtĩkĩrai gũturwo, na noguo kiugo gĩtwĩrire twĩtĩkĩre gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na ngwĩciria tũrĩ o hamwe tũkĩnyitanĩra tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Anga no tũingĩrire na turuci cia wĩra wa wabici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ o mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rekei tũikare tũgĩakagwo mĩako ya kĩroho nginya tũtuĩke thiritũ theru, na thiritũ theru ya thĩnjĩri Ngai rĩ, haha nĩ tũkwenda twĩcirie, nĩ we gwĩtua mũtheru, wĩtue mũndũ, ũtuo mũndũ. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ theru, meciria maku nĩ matheru, nĩ ũkũhota gũtuĩka wa thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, nĩ ũkũhota gũtuĩka, nĩ ũkũhota gũtuĩka wa thiritũ theru ya arĩithi, nĩ ũkũhota gũtuĩka wa thiritũ theru ya arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Nĩ mũĩ ũthĩnjĩri na ũrĩithi nĩ mũgogo, nĩ mũgogo ũigagĩrĩrwo ciande, na ndũngĩrekia ona ũngĩthecwo kahiũ haha, ndũngĩrekia ona ũngĩgũthwo na ihiga haha, ndũngĩrekia ona ũngĩgũthwo ngundi cia mĩgongo, ndũngĩũrekia.
na iyo neo Ngai witũ arenda ũtuĩke wa thiritu ya athĩnjĩri Ngai. Ũkuagĩre andũ mũrigo no waku na kũrĩa nĩ gũthira ũrathira. Ũkuagĩre andũ mĩciĩ no yaku nĩ yaharaganire. Ũkuagĩre andũ mĩrimũ no wĩna mũigua ũragũtheca ta ũrĩa wa Paulo. No nĩ kũrĩ Ngai ũhoreragia ihinda rĩakinya. Nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga akoiga ũũ nĩ Ngai no ũyũ nĩ niĩ ndungatagwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkwĩtĩkĩra gũtuĩka wa thiritu ĩno ya athĩnjĩri Ngai. Nĩ ũkũũmĩrĩria kana no kanua kana no kwĩugithia. Nĩ ũkũũmĩrĩria ruo rwa mũtharaba. Nĩ ũkũũmĩrĩria ruo rwa gũkua mĩgogo ĩno. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ngũririkana Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na mũgogo mũnene mũno wa ciana nyingĩ ndarĩhagĩra thukuru. Ciana ciarĩaga hakuhĩ 430 per term. Na ndirĩ ndekĩra ũhoro ũcio Facebook-inĩ na ndikawĩkĩra. Ona rĩu ndigwĩciria tumo haha na Ibrahira ndorwo thirĩ thukuru imwe cia Kiambu, thukuru cigana na 2-3 na ngero ndirĩhĩte na principal ndaratheka nawe. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ciana ciakwa ciaingatirwo, no ciana cia andũ itiraingatwo thukuru, matiraingatwo, no ciaku nĩ ciaingatwo. No kaga mbeca no kaga, no mũrigo ũrĩa ũkuĩte wa ciana cia ndigwa Ngai ndanareka ũbacane. Nginya rĩmwe ngĩũria Ngai atĩ ĩka ciana ici kaita koci cia mũrĩithi, angĩkorwo cia andũ arĩa angĩ nĩndĩrahota kũrĩhĩra aya kwa marema nĩkĩ. Nginya hĩndĩ ĩmwe John akĩnjũria kwa nini ndathiĩ na kuanga aje, unalipia watoto wa wenyewe shule alafu sisi tunabaki. Ngai witũ no mwega, Ngai witũ no mwega na nĩ mũtugi. Nĩ ũkũũmĩrĩria gũtuĩka wa thiritu ĩno ya athĩnjĩri Ngai. Nĩ mũĩ maũndũ marĩa muonaga rĩngĩ social media-inĩ andũ magĩkĩra mekĩte, gũtirĩ ũrĩa ũrakinya nuthu ya marĩa njĩkĩte na ngagoca Ngai. Tondũ maandĩko nĩ moigĩte ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka gũtikae kũmenyithia kuo rĩo. Nyũmba iria mũrona igĩakwo o mwaka nĩ njakaga nyũmba 2 cia atumia ndigwa na ikarĩka na magaikara. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ mũgogo ũrĩa ũkuĩte wa wĩra wa Ngai, na ndũrenda gũconorithia kiugo gĩkĩ, ndũrenda gũconorithia mũgambo ũyũ. Inyuĩ cianyu ĩkĩrai social media-inĩ nĩgetha mũmenyeke na mũgĩe igweta na muoneke mũrĩega. No igũrũ nĩ rĩrabatarania mũndũ ũkuĩte mũgogo wa ũrĩithi na wa ũthĩnjĩri. Nĩ kũrabatarania mũndũ ũkuĩte kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩikarĩte na ũrĩa kĩroiga, ũgeka ta kiugo ũrĩa kĩroiga. Mwathani arogocwo. Mweri ona ti mũthiru, mĩeri ĩrĩ ona ti mĩthiru, itaheanĩte ngunia 200 ma mbembe, 200 bags kũrĩ ciana cia ndigwa, no ndionanagia na ndikonania. Nĩ thĩna waku. Na children's home iria cindigicĩirie Kiambu County, Murang'a County, othe no marute wĩra na moige ũguo. Tondũ wa mũgogo ũrĩa nguithĩtio nĩ Ngai, tondũ wa ũrĩithi ũrĩa nguithĩtio nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndirĩ cukuru heaga bagi nyinyi, ndĩmaheaga ngunia cia 90 kgs kuma 5 bags. Ndiĩ mũndũ ũrĩa ndaheire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngunia 5. Korwo nĩ kwĩgũtha gĩthũri-rĩ, ona korwo nĩ kwĩgana-rĩ, githĩ tondũ kĩgana enough. No igũrũ nĩ rĩũĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka wa thiritu ya athĩnjĩri Ngai nĩgetha wakwo mwako wa kĩroho, nĩgetha mwako wa kĩroho. Nĩ mũgwĩtĩkĩra, nĩ mũgwĩtĩkĩra gũkua mũtharaba ũyũ wa Mwathani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai aromũteithia, Ngai aromũririkana, Ngai aromũhotanĩra, na mũrogĩa na passion ya gũtungata Ngai mũtekwĩgũtha gĩthũri, mũtekwĩonania, mũtekwĩamba. Bwana asifiwe sana. Mũtekwĩihũria. Niĩ ti kĩrĩndĩ njethaga, ti ũingĩ wa andũ njethaga, nĩ muoyo thingataga, na ndĩ ũthingataga na kĩhoto na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tarĩkia ngũcokerera-inĩ ya 5, na inyuĩ-rĩ
ta muri mahiga mari muoyo ikaragai mugiakagwo nyumba ya kiroho o nginya mutuike thiritu theru ya thĩnjĩri Ngai nigetha mukarutage magongona ma kiroho maria mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Magongona maria turutagira andu ni ma kiroho na ni magongona mangĩtĩkĩrĩka nĩ Jesu Kristo. Ti magongona ma gũthiĩ ũkĩonanagia, ti magongona ma gũthiĩ ũkĩambaga, ti magongona ma gũthiĩ ũkĩonanagia nĩ wakĩire ng'ania, nĩ wĩkĩire ng'ania ũndũ. Nĩ magongona ma kiroho marutagwo naruo nĩ andũ matarenda kũmenyeka, nĩ andũ mena mwĩto wa igũrũ, ti andũ mena mwĩto wa makanitha, tondũ mwĩto wa makanitha nĩ tofauti na mwĩto wa Jerusalemu njerũ. Arĩa mena mwĩto wa Jerusalemu njerũ nĩ mahithaga maũndũ marĩa mareka, ona mationanagia ũrĩa guoko kwao kuomotho gweka guoko kuorĩo, tondũ nĩ mwĩto wa Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ magongona ma kĩroho, magongona marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ magongona ma kĩroho ari na rĩithe witũ. Ona we igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ rĩrĩa ũrutaga kanitha-inĩ ũtekwenda ũhũrĩrwo karuheni, ũtekwenda ũhũrĩrwo karuhi, ũtekwenda andũ mamenye. Ũmũthĩ ũyũ no ngĩheana gĩtĩ kanitha-inĩ, ũheana gĩtĩ kĩa plastic kĩa 340 ũrenda kĩandĩkwo na hau kĩheo kĩa John Gĩthiri na family. Rĩu ti igongona rĩngĩtĩkĩrĩka, Mwathani arogocwo. Waheana Biblia teno nĩ ũrenda yandĩkwo haha gift from Gĩthiri and family. Rĩu ti igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Hitha igongona rĩaku, hithai magongona manyu kumanagia na rĩu tondũ mũramenya magongona mena ũthũ mũingĩ. Hithai magongona manyu, hithai indo cianyu cia kĩroho, ĩkai ũndũ ũrĩa ũgũteithia Ngai na kũgocithia Ngai, mwĩke ũndũ ũrĩa ũkwambararithia Ngai, mwĩke ũndũ ũrĩa ũgũteithia Ngai, na nĩgetha magongona manyu ma kĩroho metĩkĩrĩke. Ũthiĩ ũgakora gwĩ kĩhengere kĩaheanĩtwo kanitha-inĩ, ũgakora kĩandĩkĩtwo kĩheo kĩa bamĩrĩ ya Nding'ũri na Waithĩra. Thiĩ tharithia angĩkorwo baba wanyu anandĩkithia maũndũ ta macio, tondũ ndũraheana kĩndũ kĩu nĩgetha rĩtwa rĩanyu rĩtũre ho. Twakaga makanitha nĩgetha rĩtwa rĩa Jehova rĩtũre ho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magongona ma kĩroho nĩ mũkũhota kũruta mũrĩ arĩithi na mũrĩ athĩnjĩri, nĩ mũkũhota gũtaũkwo nĩ wĩra wa Ngai ũyũ ũrĩa ũtariĩ na wĩra wa Ngai ũyũ ũrĩa ũhana, nĩ mũkũhota kũheana mũkirĩte andũ a Ngai. Ũroteithia ciana 2 cia ndigwa na nĩ tamu ĩmwe wa marĩhĩra. Ithuĩ tũthomithagia na nginya magakinya form 4 na magoka gũtwĩra nĩ ndĩragũire, ũrenda njĩke atĩa ndani, amwe akũgwa nĩ kwa njamba, ũkwenda koci ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndũngĩthirĩkania mwana ũcio tondũ nĩaranyitire A kana D, ciothe nĩ ciana ciaku. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩ mũkũhota kũmaruta mũrĩ thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai, mũrĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa Ngai endete. Na mũtikae kũriganĩrwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na nĩ tũthiĩte wega, na ngĩambĩrĩria kũnoga nĩ menyaga ithaa nĩ rĩathira na Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 6 na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na mwĩtaũkwo andũ a Ngai, no tige kwĩonania ũkĩruta wĩra wa Ngai, to magongona macio nĩmo mahũrĩtwo mũno na nĩmo morotagwo mũno. Mũkĩragwo nĩ mũno wa brain wash, ora brain wash nĩ kũnyiha. Ai, ũtirĩ mũndũ ũra brain wash, we nĩwe brain wash tondũ ũtatungataga Ngai na ndũrutaga magongona me muoyo. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga kũrĩa Sayuni ihiga rĩrĩa rĩnene rĩa koine, rĩrĩ thure na rĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo ehokete Mwathani ndagaconorithio. Ĩtwo nĩ mũgiragio mũhothe mwendagwo mũtware mbeca icio kũ mũgake university. Ngai arotũteithia, Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ aromũhe ũgĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩthiĩ mwĩke ũrĩa mũkwenda, no na Jesũ ahonagia andũ akamera gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, kĩu nĩ ũkarehe ngarĩa kanyama wega, tondũ nĩ ngũhoera wahona ugai amen kanitha.
no gokoka ngora na Ngai witũ gatigwo arĩ o Ngai nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ nĩ ngũiga kũrĩa Sayuni ihiga rĩnene rĩa koine rĩrĩ thure na rĩ goro na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio ũkĩruta magongona ma kĩroho ũrutaga wĩhokete mũndũ kana Ngai ũrutaga wĩhokete mũndũ wa thĩ kana Ngai ũngĩkorwo ũrutaga wĩhokete Ngai rĩ Ngai ndegũgũconorithĩria magongona-inĩ macio maku Ngai ndegũgũconorithĩria maruta-inĩ macio maku ngĩheana ũheani ũrĩa heanaga rĩ heanaga ndĩhokete mũndũ heanaga ndĩhokete Ngai Ngai ndegũconorithia ũheani wakwa Ngai ndegũconorithia ũtana wakwa tondũ nĩ Ngai mũndũ ũgwĩtwo Korinelio kũhoya gwake kũheana gwake thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo ai Ngai ndamũconorithirie amwĩrire Korinelio atũmĩirwo mũraika wa Ngai Korinelio agĩcũthĩrĩria makĩte akĩmũria nĩ atĩa mwathi wakwa tondũ kwanja kwarĩ mathaa ma mĩaraho hĩndĩ mũndũ arĩa gakima akambĩrĩria gũcũnga gĩthaa gĩa thaa mũgwanja karĩa gakima ũguo gatũma tumbo ũgekora nĩ gũcũnga ũracũnga wanekora hatĩka-inĩ ĩyo nĩyo Korinelio ekorire thĩinĩ wayo agĩkora hau ũguo agĩcũnga akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai agĩcũthĩrĩria makĩte tondũ gũcũthĩrĩria mũndũ makĩte rĩ ti kĩndũ kuonaga gĩgĩũka ũguo nĩ kĩndũ gĩoka wĩna matorotoro nĩ hĩndĩ warĩa gakima Korinelio he Korinelio agĩcũthĩrĩria makĩte na matorotoro no one na matorotoro agĩkũrana ũyũ nĩ Ngai ona twĩna matorotoro no tũrĩkũranaga Ngai witũ ona twĩna matorotoro no tũrĩkũranaga mũrĩithi mwega akĩmũria nĩ atĩa mwathi wakwa akĩmwĩra hihi ndoka na ndũmĩrĩri njega Korinelio kũheana gwaku gũthaithana gwaku kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai mwathani Ngai witũ arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ kũheana gũtugana na kũhoya Ngai ndegũgũconorithia ugai ameni kanitha Bwana asifiwe sana na aingĩ mendaga kũigua magongona marĩa marutagwo kanitha-inĩ makĩhũrwo to tiaruti na matirenda kũruta nĩ thĩna waku wewe thikirie makĩhũrwo we thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria waigua nĩ ũkũrũmĩrĩra acio rĩ nĩ ndakũheire ũhoro wa mũndũ warengeirie andũ mĩaka na nĩ ũmũĩ wega maandĩko-inĩ Jeremia roiga nĩ mĩaka 70 nake agoka koiga nĩ mwarekerwo mĩaka 68 atĩ no mĩaka ĩrĩ Jehova okĩamuohore no Ngai arĩtie ũhoro wa kĩhokia mĩaka 70 haleluya ũguo gũtiagaga andũ a kũhũthĩria andũ rũgendo na nĩ ũkũnjĩra mũthuri ũcio etagwo atĩa nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ wega mũno gũtiagaga andũ a gũkũhũthĩria rũgendo wenda kũhũthĩria rũgendo nĩ rwaku no nake mũruti wa magongona maya ma kĩroho ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo Ngai ndegũgũconorithia Ngai ndereka ũcambe Ngai ndereka haleluya wone ruo kana wone thĩna Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega twakinya hau raini ya mũgwanja na ndathikĩrĩria ndakĩria hau rĩ ũgĩkaigua ta ndambĩrĩria kũnegena rĩ ũkamenya kĩa roho mũtheru nĩ gĩthirire rekei tũhoe Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa channel yakwa ya YouTube tũtũ tuothe nĩ tũtarũ tũrĩa tuimagaria ngumo yaku ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri ndũkanareke ndĩyone rekaga ngaruta magongona matekũnjonorithia na magongona megũgũtĩithia we Ngai ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndaneana mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku na ndaneana arĩa mamĩramataga moko-inĩ maku arĩa mamĩnyitagĩrĩra ndamaiga moko-inĩ maku arĩa mamĩtongoragia ndamaiga moko-inĩ maku kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndaria kĩrathimo na ngoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũguo matwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrĩ gatarũ-inĩ kao tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe arwaru ndamaiga moko-inĩ maku arĩa hinyaru mekĩre hinya arĩa hatĩrĩrie nĩ mũrimũ mahatũre mĩrimũ-inĩ ĩno Ngai
honia arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ Ngai. Honia athuri aya me itanda-inĩ, honia atumia aya me itanda-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi me itanda-inĩ cia mĩrimũ. Ngai mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya waku reke wonekane igũrũ rĩao, ũtorania waku reke wonekane igũrũ rĩao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, monekanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ ũtugi, nĩ ũrĩ ũhotani. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane. Jesu kĩgongona kĩa ma. Honia aya arwaru tondũ mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ĩrakuire mĩrimũ ĩrĩa athuri aya marwarĩte, ĩrakuire mĩrimũ ĩrĩa atumia aya marwarĩte, mĩrimũ ĩrĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi marwarĩte, nĩyo ĩrakuirwo nĩ mĩtũnda ĩyo ĩrahũrirwo. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩ hau ũngĩrirĩria kũhonoka thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndahonoka, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũndũrie wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhonokia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wamahonokeria mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai kĩgongona kĩa ma, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndahoera athuri nĩ tondũ wa mawĩra mao, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkanĩre wĩra wa moko mao, maririkanĩre mĩnoga yao, maririkanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, thigino yao, na tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku, ũyũ nĩ ũndũire waku, atĩ nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, marathimĩre wĩra wa moko mao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra gũkinyia hau rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkonana Wednesday ĩyo ĩngĩ. Ngai atwĩhokera tondũ thikũ ici gũtiramenyeka ũrĩa gũtikũramenyithania ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ. Ngai atwĩhokera Wednesday ĩyo ĩngĩ tũkambĩrĩria Petero wa mbere 1 raini ya 7 tũrĩ rũgendo-inĩ rwa wendo. Ndĩrĩtaga rwa wendo nĩkĩ? Rũgendo-inĩ rwa tũmũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Njokie ũhoro kũrĩ ndungata ya Ngai wa Njohi nĩgetha nake atũtwarithie na mbere na hau hangĩ. Thengiũ wa Njohi, rĩu ũhoro wĩ mwena waku. God bless you. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko.
mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondu wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ino ni ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete
nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime. Johana inyanya mũraini wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandekirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Gĩthĩrĩ wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene wega na gũtũũrie tha-inĩ ciake. God bless you. Nĩndakena nĩ comment ĩyo. Johana inyanya mũraini wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandekirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Gĩthĩrĩ wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa. Nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia thuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ. Wohoranaga nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria, na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli, tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witũ Mary Wangari na Amen, amen. Nĩ wega mũno Bwana wa Njohi, na nĩ wega nĩ tondũ wa Bwana Gĩtaũ na Margaret Gatua. Ũngeithĩrie mũno Margaret, ũngeithĩrie Mary Ndirango mũno, na ũngeithĩrie Evangelist Hilda na andũ arĩa angĩ othe njũĩ na arĩa itoĩ othe ũmageithie arĩa mũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na mũmere Kenya no thayũ na Kenya no gĩkeno kĩa Ngai, na tũrĩ oho tũririkanie andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Nĩ ihinda ngũmwĩra mweri 2 nĩguo Friday no rũciũ nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩnene kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩthomo kĩu nĩ ũhoro wa ũkũũri, tũmĩtaga monthly prayers, nĩ ũhoro wa deliverance, andũ metĩkĩre gwĩkũũra na gũkũũrwo, andũ metĩkĩre gwĩcaria na kuonekana na gũcario, na ngetĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo karibu sana na wĩtĩkĩre tũgakĩnyitanĩra hamwe, na andũ arĩa megũkorwo matarĩ YouTube-inĩ makorwo me mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ njũĩ nĩ andũ akwa technical team nĩ gũshare maũndũ macio na Bwana wa Njohi nĩgetha ũkaingĩra ũrĩ kĩrĩa-inĩ kĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no megũka wega, na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gatarũ gaka ka Jambo Radio nĩgetha gakinyie ngumo ya Mwathani witũ Jesu Kristo kũndũ guothe thĩ handũ ya rũma. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Arĩa othe mwathikĩrĩria na arĩa mũgũthikĩrĩria thutha ũyũ na arĩa mũrathikĩrĩria ũrutani ũrĩa Ngai ahotithĩtie kũrutana, mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiĩ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Inyuothe ndamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mwima wĩra-inĩ manyu marĩa mũrutaga o mũthenya, ndamũtigithũkania na mbara ciothe na mĩtino yothe na ndirũ cia mĩthemba yothe, ndamwendithĩria thayũ na riri wa Ngai na wega wa matu-inĩ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na inyuĩ. Ngai atuĩke wa kũrathima thigino yanyu, Ngai atuĩke wa kũrathima mĩnoga yanyu, na Ngai atuĩke wa kũrathima wĩra wa moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naguo wega wa Ngai ũikare na inyuĩ, ũtwarane na inyuĩ, umagaranie hamwe na inyuĩ na ũhũndũkanie na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩenda kũnyitũkia namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 470 544, 0722 470 544, kana namba ĩngĩ nĩ 0720 44 34 64. Icio ciothe wĩna ũndũ ũrenda, nĩ ngoragwo na mahoya, nĩ ngoragwo ngĩhoera andũ thimũ-inĩ, nĩ ngoragwo ngĩaranĩria na andũ, na mũno mũno ona to ũtukũ nĩ hoyaga na andũ aingĩ mũno me mabũrũri ma nanja mena maũndũ matiganĩte, na ngona Ngai agĩka maũndũ manene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you, na Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Thank you. Asante sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege na nigetha twarĩrĩrie tucokio ciũria ona tumenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2 na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩtũramũnyita ũgeni ohora mũndũ arĩ mũthenya ũcio mũndũ o wothe ekaribu, arĩ mũthuri arĩ mũtumia arĩ mwanake kana mũirĩtu ona ciana nini. Ngai wamũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa utakahota gũka. Ngai wamũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana. Mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. Nĩnyuanĩrwe no ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre wĩnogamĩte yuka itũru. Theophilus TV, Murata wa Ngai.